Kuri a Kenya aingĩ, kanitha nĩ nyũmba ya Ngai, nyũmba ya ihoero, haria o mũndũ aiguaga akuhanĩrĩirie makĩria na Ngai wake. No kanitha-inĩ ũmwe mwena wa Mathari kaunti-ini ya Nyeri nĩ wa mwanya. Thengia ya gũkorwo ũrĩ nyũmba ya ihoero, oho nĩ tũburi twa mbiraru makĩria ma 700 kuma bururi-ini wa Italy arĩa makuire mahingĩrĩtwo nĩ Mũngeretha hĩndĩ ya mbara ya kerĩ ya thĩ kambĩ-inĩ ya Nyeri na Thika. Mugaru na kanitha ingĩ, thingo cia kanitha ũyũ igemetio na mĩcoro ya tũburi twa mbiraru ici, kuria mũcoro wa mũtongoria wa mbiraru ici niwe Prince Amedeo ũrĩ hakuhĩ na kĩgongona, naguo mũicũhio wake ũkaigwo gatagatĩ wa kanitha ũyũ. Ona thengia ya gũkorwo ũũ nĩguo kanitha ũyũ ũtariĩ na thĩ-ini, ũkĩũrora ũrĩ na nja, ũkuona tutarĩ o kanitha ta ũrĩa ũngĩ. Kuringana na Father Peter Githinji, mũtongoria wa Archdiocese ya Nyeri, kanitha ũyũ wakirwo mwaka-inĩ wa 1522 nĩ thirikari ya ki-Italiano thutha wa mbara ya kerĩ ya thĩ. It's another rich cultural heritage where we have prisoners of war, those who were killed by the British government, the British army, and during the Second World War. Father Githinji augĩte atĩ ti andũ aingĩ moĩ kĩhumo gĩa kanitha ũyũ, ũritũ na ũtonga wa kĩndũire ũrĩa ũkunĩkĩtwo nĩ kanitha ũyũ, kũrĩa aingĩ a mbiraru arĩa moragirwo marĩ mainjinia arĩa makire barabara ya kuma Nyeri gũthiĩ Kĩganjo. Smart road as early as 1942-1944, and also the Mahio escarpment road. They did a good work, not that they were in prisons but they were experts. Githinji ũrĩa wakorirwo akĩnyita itemi inene hĩndĩ ĩrĩa Sister Irene Stefani Nyatha amũragwo gutuika mukeni, augĩte kwaga kũmenyeka gwa kanitha ũyũ nĩ gũcũngĩrĩire na njĩra nene kwaga gũtherema kwa ngumo ya kanitha ũyũ ĩtakĩgucĩrĩria kĩa agendi. This is a very, very rich heritage, not only for us Catholic Church in Nyeri and in Kenya and in Africa, but in the whole country, in Africa. So it's a charge to the local and national government to put in place as a place of importance. Githinji nĩ ikĩtie ihoya kũrĩ thirikari ya kaunti ya Nyeri ĩtũgĩrie kanitha ũyũ kuona nĩ ũtambũrĩtwo nĩ rũhonge rwa ugendi bururi-ini wĩta kĩgucĩrĩria kĩa agendi, no ĩndĩ nĩ wagĩte kũiyũkio na njĩra ĩgwete. Bururi wa Kenya nĩ ũmwe wa mabũrũri marĩa makoragwo na ũtonga mũingĩ wa imamo cia kĩndũire, no ũndũ wa kĩeha nĩ atĩ nyingĩ cia imamo ici citiũĩkaine. Riri nĩ rĩtana kũrĩ rũhonge rwa ugendi rũtigĩrĩre atĩ nĩ rwaiyũkia imamo ta ici na nĩgetha ũhoro wa ugendi ũkorwo ũkĩgacĩra bũrũri-inĩ. Ngĩribotera Kameme TV, Wangari wa Muigana.